nĩ ceceni ya Inooro TV. Maria tukuhaririirie Inooro miaraho arathiarera ake mabũrũri kũratha ũhotekeku wa mbura ya El Nino kura kinyagia mweri wa kana mwaka ũkĩte. President wa Romania Klaus Velna arĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ ithatũ. Atongoria a UDA Njeri kuregana na itanya rĩa kumba iturwa nyingĩ cia anini a arũgamĩrĩri a kĩama kĩu, na timu igana rĩa 20 nĩcio ikunyitĩte mbĩtĩka-inĩ cia mũbira iria irugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kigumo. Miaraho ya tariki 14 mweri wa 11 mwaka wa 2023 no haria hothe ungikorwo kinyitanira na ithuĩ tugaucokeria ngatho cia mwanya nigo twihoka twĩũtarĩria ũrĩa bũrũri ũrathi na mbere kwĩgaria ũrangĩ kũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inooro miaraho niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na rĩu tũkĩambĩrĩria mwonjoria Njeri Njoroge ũrĩa kũratuĩkaga ũrĩa ũrekorire gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa maguta ĩrĩa tumũrĩte ngucanio na ũrĩa kũratuĩka ndaramenyekanaga kũrĩa ararĩ nĩ akinyĩte igoti-inĩ rĩa Mombasa nĩ wakiri wake Cliff Ombeta. Wakiri na famĩlĩ ya Njeri makoretwo makiuga matiũĩ kũrĩa arĩ thutha wake kwandĩkithia ndũmĩrĩri wabici-inĩ cia ũthuthuria wa wĩkinaĩ DCI mĩthenya ĩigana ũna mĩhĩtũku. Minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra David Chirchir no ũrũgamĩrĩri wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa maragwetania Njeri na maguta ma ndithũrũ ma ciringi bilioni 17. Narutoke murakaciye uteti atongoria thure county-inĩ ya Njeri nĩ mareganĩte na mendekithia o mothe ma kĩama kĩa UDA magũthondeka iturwa cia anini a atongoria kĩama-inĩ kĩu. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria kĩama-inĩ kĩu matongoretio nĩ gavana Mutahi Kahiga, seneta wa Matangi na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia maugĩte ikinya rĩu rĩa gũtura iturwa icio makũregana narĩo kaimana. Martin Munene niwe wĩna ũhoro makĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa kaunti ya Njeri, atongoria maugĩte mendekithia ma gũthondeka iturwa cia mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩu nĩ mũgarũ na gatiba ga kĩama kĩu. Party leader ni mmoja, deputy wake anakuwa ama sio namna hiyo? Ama sio namna hiyo? Na andũ arĩa warenjeria cia mũci akatumeme matikaigue nĩ mũgĩgĩcego kĩa mũgĩkũyũ gĩtingagĩrwo ndũrũme igĩrĩ kĩhingagĩrwo ndũrũme ĩrĩkũ nere alikwetagwo rigathi wa gacha. Gavana wa kaunti ya Njeri Mutahi Kahiga akiuga rĩendekithia rĩu rĩronekana kwendekithio nĩ andũ amwe arĩa marĩ na matanya ma kũharagania mwathanĩre wa kĩama. Kwenda kugarura katiba ya kĩama gĩkĩ anga nĩ gũgwĩkĩrwo ma deputy party leader ana tũgũtwara kũ. They met or anything else, but there must be a party leader and a deputy party leader. The rest can be whatever they want. Ihinda-inĩ rĩmwe roredi tũrore kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kũrĩa President William Ruto ararekereria ndũmĩrĩri yake na nĩ thutha wa kũnyita ũgeni President wa Romania, na nĩ tũthikĩrĩrie tũigue nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. On people, especially those that are vulnerable. And as a result, it has led to a second thing, that we are now spending more money in supporting communities,
supporting the agricultural sector. We're investing more money in subsidizing fertilizer for food production, fertilizer that is already very high in costs. And that is why, as a continent, we believe in a peaceful resolution of these issues and an early engagement to resolve the conflict is a most desired outcome for those of us from this region. It is the reason why we believe in a rules-based world. We believe in the Charter of the UN that protects the territorial integrity of countries and that believes that against any country globally is aggression against all countries. And we're looking forward to an early and speedy resolution of the conflict in Ukraine, as we do in Gaza and as we do in the rest of the conflicts that we have in our own continent. Thank you very much. Romania is clearly the most important corridor of export. Na kwa mwiroreri ni thingiraini wa iregi kuria president wa Romania niwe Klaus Johannes asherete kwa ihinda ria thiku ithatu na nituguthi na mbere ukurehera riboti ino uri rathi na mbere kwiyumiria no riu tugithi na mbere ruhonge rwa urathi wa riera rwa kimabũrũri rugite mbura ya El Nino iria rathi na mbere kura guku bũrũri-ini iguthii na mbere nginyagia mweri wa kana mwaka ukite noti nginyagia mweri wa Januari toria arathi arera guku bũrũri-ini makoretwo makiuga gukiri uguo kiguni kia mbura ino ni gigukorwo kinene hari gukuria nyeki o hamwe na kumenya maria maturigiceirie no nayo hathara yao itanyitwo gukorwo iri ya ihinda iraya. Haronjoroge wa Maina ni tuhariririe riboti ino. Ruhonge rwa urathi wa riera bũrũri-inĩ rukoretwo rukiuga ati mbura ĩno ya El Nino irathie kinyagia mweri-inĩ wa Januari mwaka ukite no thikũ inya hetũku ruhonge rwa urathi wa riera rwa kimabũrũri rugite mbura ya El Nino iguthie kinyagia mweri-inĩ wa kana mwaka ukite na ni ũndũ wĩkĩrĩtwo mũkonde ni ruhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ. The World Meteorological Organization predicted that this El Nino effect could be going up until April, not even as predicted earlier that the effect could be going until January next year. Urathi uyu wa kimabũrũri rĩu ũrabatara honge ciothe thirikari hamwe na muige kubanga mibango igukira mweri wa Januari na iguteithia bũrũri na muige kuguneka na mbura ĩno ũrĩa kwahotekeka na oho kugitira muige na bũrũri kumana na hathara ya mbura ĩno kũngĩgakinya mweri wa kana. Riria arathi a riera a bũrũri maugire El Nino nĩ kura merire arĩmi mahande irio iria citaikaraga mũgũnda mũno na iria cioyaga mĩeri ĩtatũ tu gũkũra nĩguo cigunĩke na mbura ĩno no rĩu kumana na urathi uria urongerera mbura ĩno mĩeri ĩngĩ ĩtatũ irio cia mĩeri ĩtandatũ nĩ ikugunĩka kana mũrĩmi agunĩke na imera igĩrĩ cia mĩeri ĩtatũ ĩtatũ. Also, we are appealing to the public during this particular important rainy season. Is high time to improve their food security situation at the household level, to plant vegetables and food items, to reduce the cost of actually food prices by making sure that they have adequate vegetables and nutrition at the household level. Breno yategwo na njira igwete ndemu-inĩ na mĩciĩ-inĩ nĩ gũteithia mũingĩ na bũrũri kwĩigĩra maĩ ma gũkahũthĩra rĩrĩa gũkara. Oho nĩ kũhũmũra arĩithia thogora wa irio cia mahiũ na ikuũ cia mahiũ nĩ kwaga irio na maĩ cinyihe kuona nĩ kũmeria nyeki ĩteithie gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra ihumo cia njũĩ. To plant trees so that we are able to mitigate these kind of floods that are affecting downstream communities. If you plant a lot of trees, even the rate at which these torrential floods are going on will reduce, and also the effect of climate change will also be much reduced. Na hari o uhuthu iteithĩrĩrie gũcokia thĩ thogora wa thitima kuona thirikari ĩgũkorwo ĩgĩciarithia thitima
kuhetukira irurumo cia njui na muiyuro handu ha mitambo ya ndithuru, na kuona faita na hathara itwaranaga hamwe kuri uhuthu o uguo ihinda ria umithio wa El Nino ri kuongerereka kinyagia mweri wa kana, noguo na ihinda ria hathara ri kuongerereka. Honge cia kuhurana na mogwati cikiuga ni kinyagia ciihande uria kubatie. Hence it is important as organizations, as the government, we sit together, plan together, so that we ensure that we reduce on the numbers that might be affected during this particular time. Arathi ariera ake mafururi marauga mwaka uyu kuma mweri wa gatandatu niguo ukoretwo uri na urugari uria munene hari miaka yothe yanandikithio, na mbura ino ya El Nino ni kuongerera ikiro cia urugari thiini wa thi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Thegio Harun Njoroge ni riboti yo tugithi na mbere kiama kia UDA ni kihariririe gutabania ithurano mweri ukite. Amemba makiurio mathie na mbere kuhunjia ngumo njega ya kiama kiu niguo kuguciriria amemba eru. Murugamiriri wa ithurano cia UDA Muruge Gicofi augite ithurano ici igekwo na kihoto, utheru na waragania. Whether when do registered member UDA ndungirwania kithurano rigiki kogwo riu na kithurano giki ntwika ki electronic kogwo ka gadget ko tugo kanako. We are assuring our aspirants and our supporters that kondo process ni verified na tumirori wega pio no nginya ikoro free and fair tondo ogo ndo ya UDA ni matwetekete tontwaranire free and fair nominations. Kogwo what we did during nominations that time no to improve na to weka makeria to ensure that our supporters ni marakenu ne kiama kia UDA. Kogwo turokito monde kwereithia andu akirinyaga itiria mavatie kurungama the eligibility oria mange qualify kurungama iteino oria makathurwa, and also the process muthenya ucio expect ko ivana tene akithurano giki kia grassroots elections. Waki wa thoko ya Kiru kaunti-ini ya Embu ni wirigirirwo kwambiriria kuria tabarira eno etanyitwo kuthira ciringi milioni 700. Ona gutuika waki wa rugurirwo ni President William Ruto mieri 6 mituku. Utongoria wa kaunti ya Embu ugite wira uyu uracirithirio kumana na mihango ya guthamia onjoria aria makoretwo makienderia haria thoko irakwo. Wangari Maria wa Muigana niwe ina riboti ino makiria. Wira wa waki wa thoko ya Kiru ya ciringi milioni 700 tauni-ini ya Embu ni uratanywo kwambiriria. Kuringana na munini wa gavana wa Embu Kinyua Mugo, gucerithirio kwa waki uyu kuracungiriirio ni mihango ya kweheria onjoria aria mahuragira biashara mugunda-ini uria ugwakwo thoko iyo. Tondu ikare gatega tauni thoko eno gutigakorwo kwina kuvingana na andu a biashara tondu ava ni stage vuvetu kwina thoko ingi mwena uyu andu a iratu turenda andu matikathumburo muno magikate makiruta biashara nigu biashara ithi na mbere. Thoko eno igwakwo iri ya gorofa 3 na igukorwo no hoti wa kuiganira onjoria 3,000. Ria store ka advertisewa mundu aina akia gwitie store nigu ave store ambire kuruta wira no ati andu tukamba kuva store ma ya mbere ni ara marari andu a biashara marai kundu kuliku marai guku. Muingi wa kaunti eno ni wireirwo mawira tabarira-ini eno guku ukiurio uhe mweke waki wa thoko eno iria ifatie kurika ihinda-ini ria miaka 2. Ilo thoko ni andika andu 3,000 na 3,000 kindu kinini na ti andu akuma kirima kutheri kogo andu ramena ku mutuo vale aramena kura runyenje ndio kutura wera biashara wokire mali. Vijana waweze kupata ajira katika mradi huu, na wale ambao wako na skills mbalimbali kutoka katika kaunti yetu na vitongoji vyake waweze kupata kazi. Vakinya wira wa moko, vakinya wira wa andu mathomerete polytechnic gusina na gukoroga andu sino twandika andu wetu kurunje cia kuku Embu yambirie kwivanga ni gukorokorera mwingi muno guku. Thoko eno ni imwe ya thoko 6 iria iri mubango-ini wa kwarahura wonjoria kaunti-ini ya Embu. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.
Thegio Maria wa muigana ni riboti atogithi na mbere andu aria mahutirio ni muihoro wa mai kiumia kihituku wodi-ini ya Githabai Kinangop county-ini ya Nyandarua ni magunikite no teithio wa irio kuma kuri mubunge wa county of Faith Gitau. Uteithio uyu ukite oreria aikari itura riri mambiriirie kunyitanira hari gutheria njira cia kugereria mai niguo makahuthika gukuri irio hindi ya riua. Aningige wa Nyamu niwe wina riboti ino. Thutha wa gucoka matura-ini maria mahutirio ni mbura ya muiyuro mwena uyu wa Githabai, mubunge wa Nyandarua Faith Gitau augite makinya ni mambiriirie gukinyukio maguteithiriria mai macio monererio gwa kuonorerio undu mangihuthika guteithia ikari na njira ingi kuria acokete kuhe aikari irio thutha wa magetha mao guthukira migunda thutha wa kwarahirwo ni mai. Irio twari nacio korwo ni waru ciothe ni ibuthite ona gutiri kindu kingioererwo, koguo turi ng'aragu-ini na no tuhoe ona kauti ituteithiririe ohoro wa gutuhe mbegu tondu tutire na mbegu ona mbembe iria turahandite ciothe ni irakomeirwo ni mai. Mbirari ni tindikite muno tondu ni kwi kumwe kwa rahu kana guku kia huko ona Githabai town na kumne na phase 2 kuu mbura ni nene. Thengio kwi Ngai ni undu wa beithi wa irimo guka kunduga ndihune eta mwana wakwa ni ndakena na Ngai amurathime. Mai maya ni turenda kuma harvest tukoragwo ati twa harvest ni turirimaga namo na barabara citu iria irathukire ni turageria muno tunyitaniire na county na national government guthondeka barabara citu. Na oriri bururi wambikite kambeini ya uhandi wa miti guothe bururi-ini, mubunge Gitau oritie aikari a Githabai kwaga kuhuthia mihango ino ya uhandi wa miti, akiuga ni nyitaga itemi nene ria kugitira tiri niguo ndugakuo ni mai hindi ya mbura. But tuona twahanda miti tugie na climate njega ni gukwagira, uguo ni nguria andu aitu rekei tuthie na mbere na kuhanda miti. Ta muthenya wa ira kwa mbura nene muno ona iyo ni koretwo githukia migunda itu na no tuhoyo teithio wa kuhingura drainage na guthondeka barabara citu iria itukite cia kurenge. Family 3,000 nicio ciahutirio ni muiyuro na nyumba 59 ikiarahirwo ni mai, riria aria micii yao iri ugwati-ini wa kugumirwo ni muiyuro mataritwo guthamira kundu kungi niguo gwithema na hathara makiria. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Aningige wa Nyamu. Thegio Aningige ni riboti iyo. Na aikari itura ria Kirigori county-ini ya Embu ni magunikite na transformer iria tanyitwo gutambia hinya wa thitima kuri micii 150 itura-ini riu. Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji ahoete borithi na atongoria a nyumba 10 kunyitanira niguo kung'ethanira na wici wa indo cia thitima mwena ucio. Abdul Hakim Gashago niwe wina riboti ino. Aikari a itura ria Kirigori gicigo-ini kia mbunge kia Manyata riu mari na gitumi gia gukenera thutha wa mbunge wao kumekirira transformer iria matwire metereire. Ongani wa Kirigori tuanthe ukiruta mbia mwa mundu ngiri mbia ici igituika cia kuriwa na twageria gukinyira twathirirwe njira iria itagiririkite undu ucio turete turithitie ngoro no riu ko turakena muno ni mwecimiwa nundu oguo wikite riu tukoretwo twina mathina mengi muno na riu ni turakena muno ni mwecimiwa Mukunji guturirikana turarire tondu matura monthe maria marigiciritie ava gutikundu gutarai na mwaki no tondu ni twagia mwaki ni turacokia ngatho nundu wa mwecimiwa. Mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji augite transformer ino igutambia thitima kuri micii 150 na oho akiranira guthie na mbere na tabarira ta ici matura-ini mangi. Ino ni program ira nirambirie na nimikite plan ya gwakisha tugikinyia mwaka wa 2029 guti mundu Manyata atagakorwo ena thitima, na kaundu gakairi ni gwakikisha thitima icio ni ciaka impact kwi andu wetu tondu andu aria mayava itura riri thaino ni makwambia kuiga tumaundu twao nyumba wa munya thitima kaneria ukaiga fridge ri ithenya ya kwendia taruvio rutweku ukaiga nginya rigakorwo ri sawa nayo ni kuongerera biashara na kuongerera kanyamu mvukori. Kumana na wongerereku wa wici wa indo cia thitima gicigo-ini kiu Gitonga ahoeta aikari kunyitanira na maabitha borithi niguo kung'ethanira na aria maraia waya na indo ingi cia thitima. Na mondilu na cases nyingi muno cia vandalization ya laini andu maraya wires makaya tunyamu turia tu connectagwo varia amwe makaya nginya maguta ma transformer vai vata ya mukore mwe vigilant mulinde nyamweno andu aria maravota gukorwa mai kuo nyumba 10 guku mu activate na kava mwetane mucemanio nginya wa elders nigetha mukoro mwena patrol cienyu cia wakisha
indo ino inturainda itirai wa Naivas. Oho no akaire thirikari kugwithia thogora wa thitima niguo Akenya othe mahote kumigura. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Abdul Hakim Gashago. Thegio Gashago ni ripoti yo na ihinda ri mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu ndugathie haraya ni turacokereria na mangi maige. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka View sasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na View sasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na View sasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na View sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. The Herbal Unlimited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulanu barabara-inĩ ya Salagate bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Njeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ngai nĩ mwega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra skiza tune ya rwĩmbo rũrũ hihinya *811 *276 hash. No ririkane Inooro TV nĩ mũciĩ kwa aini othe. Nĩ ngatho. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com wakanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Tubet!
Kunyitanira na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho na rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua atarĩirie mwĩhoko wa arĩmi kũgunĩka na mogarũrũku marĩa mekirwo ũrĩmi-inĩ wa kahũa akiuga arĩmi makirie kũigũĩra thithino yao akĩaria mũcemanio-inĩ wake na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa kahũa ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ Minister wa Thothaitĩ Simon Chelgui. Gachagua augĩte mogarũrũku ma no nginyagia makinyanire na arĩmi mambie kwamũkĩra marĩhi ma mbere marĩa makuhũrwo njeki nĩ kĩgĩna kĩa bilioni 4 iria ciigirwo keheri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. This thing we must win because it used to work then and nothing has changed. The farmers are the same, the soils are the same, the environment is the same. It's only when we liberalized the private people came and then they should change the farmer. What I want viongozi muambie wakulima watulie tu kidogo. Unajua hakuna kizuri tapatikana rahisi na hii vita pia ni kali. Unajua watu wamekula watu 30 years watoa hiyo kitu kwa mdomo watakuuma. It's not easy but we are determined and we are up to it. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Yes. Ile shida yetu ni hii kitu waachilie kidogo kwa wakulima. Hiyo tu. If they can agree, we have no interest in destabilizing existing institutions. Yes. We don't have an interest. They have invested here. If they can agree to share the profit with the farmers, we don't have a problem. The intervention of 4 billion shillings, in addition to the existing 2.74 billion shillings, has gone a long way to create interest in this value chain. Farmers are happy and they're really, really expectant. The enhanced cherry fund means, as you already announced, we are moving from 20 shillings per kilo, which has been the case, to 80 shillings. Tũgĩthiĩ na mbere kanjũ ya magavana yũrĩtie thirikari nene ihe rũhonge rwa wendia na ũgũri wa ndawa KEMSA wĩyathi wa kũruta wĩra wayo matakũingĩrĩrwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ĩno gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njuki augĩte thirikari ĩbatie gũthũrima wĩra wa KEMSA no ti kũruta mwerekera wa ũrĩa KEMSA ĩbatie kũruta wĩra wayo. And support is not only in terms of capitalizing them, giving money, but we should also give them support by ensuring that we have minimal interference with what happens in KEMSA as a government, by giving them the autonomy to be able to operate and audit them out of their own efficiency or inefficiency coming from within. Rũhonge rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS rũrĩtio rũkorwo na mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya kĩndũire nĩguo gũcokereria ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩthũkangĩtio nĩ nyamũ mĩtitũ-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ mũnini wa komishona wa Laikipia ya Rũgongo hamwe na gĩkundi kĩa amenyereri a marĩa matũrigicĩirie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ. Jabi wa Njaũ nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Muoroto-inĩ wa kũmenyerera mĩtitũ na gũcokereria riri wa mĩtĩ ya kĩndũire, atongoria hamwe na mũingĩ wa Laikipia ya Rũgongo maikĩtie rĩtana rĩa gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ ya kĩndũire ĩrĩa mĩingĩ yayo ĩthũkangĩtio nĩ nyamũ igĩtuĩkania mĩtitũ-inĩ. Makĩria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ Laikipia ya Rũgongo, gĩkundi kĩa amenyereri a marĩa matũrigicĩirie a rũnyanjara rwa Iling'wesi maugĩte harĩ bata thirikari kũgerera rũhonge rwa mĩtitũ ĩkĩrĩre ũhũri wa mbeũ na mĩngũrwa ya mĩtĩ ya kĩmera kuona kũingĩ nĩ gũthũkangĩtio nĩ njogu mĩtitũ-inĩ. Hapa within this conservancy tuko na ndovu wamemaliza aina fulani ya miti, and that's why specifically tumeenda kuchukua au kupanda yale miti ambaye yamekuwa threatened by the number of elephants within the conservancy. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũnyanjara rwa Iling'wesi Kip Olepolos augĩte atĩ thĩna mũnene ũkoragwo arĩ kuona kũndũ gwa kũgũra mĩngũrwa ĩno ya kĩndũire. Challenge ni kwamba kupata miti ningekuwa saa hii comfortable nikisema ya kwamba tuko na miti 6,000 au kiasi ile ambaye tulitaka kupanda, but haipatikani. I'm calling for KFS na wale wahusika ya kwamba tusingoje directives kutoka kwa president peke yake. Tunahitaji kuwa na miche kwenye gala zetu, kwenye nasari zetu. Munini wa komishona wa Laikipia ya Rũgongo Bernard Odino augĩte nĩ mambĩtie kũhanda mĩtĩ ĩno nyanjara-inĩ iria irigicĩirio nĩ ngiri cia thitima nĩguo kũmĩgitĩra kumana na gũthũkangio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Yote inapandwa
inapandwa in areas ambayo imewekwa fence. Kama ukiangalia mali hapa tuko kuna electric fence. This is a secure area which will allow the trees to grow. Aikari a gĩcigo gĩkĩ maugĩte atĩ mĩtĩ ya kĩndũire nĩ ya bata mũno mĩtũrĩre-inĩ yao makĩria harĩ kũrũa na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Thegio Njambi wa Njaũ, na tũgĩthiĩ na mbere kumũrĩka icio ciĩgiĩ kũmenyera marĩa matũrigicĩirie. Mũmbunge wa Maragwa Mary wa Maua orĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa njĩra ingĩ cia hinya iria itathũkagia rĩera nĩguo kũnyihia ũtemangi wa mĩtĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ, akiuga macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mararehe ũgarũrũku wa rĩera. Kũringana na wa Maua, andũ arĩa manyitwo makĩananga mĩtitũ mabatie kuerwo makinya mahiũ ma watho, mĩario ĩrĩa inyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa komishona wa Maragwa Gĩtonga Mũrungi. Twĩgũkũ mũtitũ wa Karũa na nĩ ndahanda mũtĩ wako. Kĩndũ kĩrĩa ingĩkĩenda mũtĩ ũcio nĩ ũbarĩrĩrwo nĩgetha ũkũre, nĩgetha ũtũheage tũkũre na maũndũ mega. Nĩ njũkire gũkũ mũtitũ-inĩ ũyũ witũ ũkĩhanda mũtĩ na nĩ ndĩra support ndeto ĩno ya thirikari ya tũhande mĩtĩ tondũ mĩtĩ nĩ ya matunda na nĩgetha tũgĩe na rĩera rĩega na mĩrimũ ĩnyihanyihe. Kama tumepanda miti 3,000 na haina sababu yote ya miti kuharibika kwa sababu tuko na mvua kutosha, ni kwamba baadaye tutakuja tuipate ile miti 3,000. Kwa hivyo kuanzia sasa kwenda mbele, yeyote ambaye atakayehusika kwenye kuharibu miti ni sisi na yeye. Abiriria gũturaini kinya mtoto wako nyumbani. Wacha hata kale katoto kakiwa kadogo kanajua maana ya mti ni nini. Juu miti ingine tunapanda, wao ndio wa kwanza kukata. Juu hajui maana ya mti ni gani. Mwalimu akifunza na wewe ndiye mwalimu wa nyumbani. Tukiuma Murang'a rĩu tũrore kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa makĩrĩ ma famĩlĩ ngiri inya kuma Musenka Kajiado ya ithũĩro nĩ marũrũnganĩte makiuga nĩ maikĩtio nja mũbango-inĩ wa ũgai wa mũgũnda wa Oldonyonyokie, maugĩte mageria mao ma gwetha ũteithio nĩguo matikaumwo igai rĩao makoretwo makĩringa ihiga thengia wa gũkorwo matigĩirwo mũgũnda ũcio nĩ maithe mao. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Ni magana ma aikari kuma itura ria Musenge Kajiado ya ithũĩro marũrũnganĩte kuonania morũrũ mao thutha wa ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩmerekeirie kũrutũrũrwo mũgũnda-inĩ ũrĩa marauga rũrĩrĩ rwao rũikarĩte makĩria ma mĩaka 200. Na rika ambayo inaitwa Rebeles walikuwa hapa, waanzilishi wa marika wa Kimasai. Tumeweza kuwazika huku na babu yangu ni Nyangusi, tumemzika huku. Tumekuwa huko zaidi ya miaka 200. Tumesaliwa hapa, hata mababa zetu wamesaliwa hapa, sisi tumewalewa hapa na tumesaa hapa watoto, sijui wanafikiria tunaenda wapi. Tumejenga mashule, watoto wetu wanafanya exam hapa, tuko na viongozi sasa, tuko location, tuko na chief, tuko na assistant chiefs, hata tuko na mpango ya kugawa tena mara ya pili. Maugĩte ũgai wa ĩka 20 cia mũgũnda ũcio nĩ ũrĩkĩte na magaikio nja makiorota atongoria arĩa mararuta wĩra ũcio kuma Oldonyonyokie. Oldonyonyokie wamefanya subdivision, area listahali imetoka, hakuna mtu hata mmoja katika hii familia, katika hizi familia ambaye amehesabika. So area lisaa hizi unaona ile tension iko hapa, area lilipotoka ni wale watu tu wa Oldonyonyokie ambaye ni location tofauti ndio wamefaidika na wakaacha wakazi wa hii location. Moretie thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ makĩenda arĩa marĩkĩtie kũgaĩrwo mabe marugamio kũmĩgwatĩra. Tulienda kwa hiyo Nchonjo commission na juzi tu tulienda mpaka kwa Heartland chief register na tukampatia report na tukampa hata county minister ya land, tumempea report, hakuna mmoja amechukua action. So kitu yoyote ambayo itatokea hapa, hakuna vitengo vya serikali ambayo hawajui, hawajajulishwa ardhi ilinyakuliwa, huenda utovu wa usalama ikaendelea hapa. Na itaendelea kwa sababu wale ambao wanalipwa kupitia covers ya serikali hawajakuwa committed kulingana na kazi yao. Ona kuhana ũguo arũgamĩrĩria mũgũnda wa Oldonyonyokie matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Daniel Chui
maugite aria maregwetania no gai ucio tia kiama kiria kiragairwo na maria yumeria rerio gai urikite. Njeri for Inooro TV jetagwo Jenga Wabui. Thegio Njega Boy na rutugithi na mbere aciari ni mathingatitwo gutwara ciana ciao mathukuru-ini ma kothi cia moko wona marikia kigeranio gya KCSE akiaria hindi ya kuruguria tabarĩra ya mai thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kigumo mubunge wa Kirinya gatagati Gacoki gitari hamwe na wathani wa matura mwena ucio maugite mathomo ma ni marahura njeki andu ethi na njira nene. Boni wa thukuru otwariririe riboti ino. Thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kigumo gicigo-ini kia ubunge gya Kirinyaga gatagati nikuo kuruguritio githima kia mai maria matanyitwo gukorwo magiteithia thukuru uyu ro hamwe na ikari mwena uyu hatari marehi. Agitongoria mihango ino mubunge wa Kirinyaga gatagati Gacoki wa Gitari augite ati kuona ati thukuru no wajitie gukura na gikiro kia iguru kumana na namba ya arutwo kuongerereka guku nikio mambikite wenji wa mai guku uria guteithiriria hari gutungata thukuru uyu na ikari. Koguo tungioya household tuge o household na thukuru tuge o thukuru ni ratumira at least o mundu ni aratumira kindu lita 50 nituko tugitargetia andu ta 2,000 daily kana tuge 1,500 ni undu tugwikira nyamu ya solar pump na rimwe wetha ni retaga thina koguo an average of 1,500 per day. Riria community twathi kuhoya mai community ini ti uru tondu ni our neighbors, but as a school bisho ni ratuonia tutina capacity ya guthomithia ciana no riu kinya community guku ni irona twina capacity ya guthomithia ciana ciao ni tondu ciana itigathinika ni mai. Gacoki ugite ati ofisi yake kuhetukira NGCDF yambikite mihango ya gutigirira ati namba nene ya arutwo ni mathie na mbere na guthomera guku na vende twari guku rita rĩa mbere ni tugite ni tuka tuthondeke ruthingo ruu na ngitietie kirito na ndirona maundu no marathi na mbere no mumenye no yo TVET ira tunayo Kirinyaga Central wone tukumenyitirana na maundu mothe ni undu uria onyitetwo mbaru ni atongoria wathani wa matura na kuria cifu wa mwena uyu acokete kirathi guthomera kothi ya gutuma njuiri undu uria uraguciriria arutwo mathomo-ini. Tasibo ndi ndakenire muno riria cukuru ino yambiririe na nindoire undu ucio positively na ngiuka ngijoin cukuru the admission number 1 ninyo ndambimetro ndi wa mbere as a sign of go celebrate na gukenerera kanya kau tubetwo ni thirikari ga kuthoma kosi cia moko ni ndirakena muno tondu ona post ya kwata siboni ndiramubuthira nigetha mombera ici young generation andu aya nini nigetha moke mathome makosi ma moko. Aikari magikenera ni tabarĩra ino iria maugite ati ni guteithia hari kunyihia thina wa mai matura-ini maya. Ahuru ino ni gutuika ya gututeithia na mai ni tugukena muno ni turathia kundu kunene muno gutaba mai no ni ndirona ni twateithika. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kigumo Kirinyaga gatagati jetagwo Boni wa thuku. Thegio Boni wa thuku ni riboti iyo tugithi na mbere. Haron Muthoni niwe muhotani wa 32 wa giothi ya Shabiki kaende jackpot. Haron ararutaga biashara ya kwendia gas itura-ini ria Mlango kubwa kaunti-ini ya Nairobi na Haron arahotanire shilingi 500 thutha wa kuratha mibira 11 hari 13 na ugite mbeca icio akugura nacio mugunda na mbiririe urimi gukinyiria riu shilingi milioni 16 nicio ihotanitio githi-ini gia Shabiki na niguo guthaka Shabiki kaende jackpot utumaga message KJP kuri namba 2963. Naona watu wakikula hata nikauliza kweli mimi siwezi kula nikajaribu na yangu ndio hii sasa hata wewe jaribu utapata. Unaona ni how much iko hapo tu? 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487 then they gave the pay bill number 724177 then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Ushinde na bio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Burudi
bũrũri ũyũ wĩna bũthi, wĩna ũtonga na wĩna mawĩra mangĩtũiganĩra ithuĩ kwĩheaga irio cia o mũthenya. Na tugaga thĩinĩ wa entrepreneurship kana ũhoro wa wonjoria tukũraga nĩ ũndũ wa kũheana solution kana kũheana maũndũ mega marĩa mangĩteithia mangĩtũma andũ mahote gũteithĩka. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Murimi wa bebe rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Wohereria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Thege mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mitambo-inĩ na rĩu tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mũmbunge wa Kigumo Joseph Munyoro orĩtie atongoria runake na honge cia thirikari gũthiĩ na mbere kũnyitĩra andũ ethĩ arĩa marĩ na taranda ngũrani matũra-inĩ. Munyoro arĩtie kuma itũra rĩa Mũthithi kũrĩa arugũrĩtie mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ, mũbira wa volleyball na handball, mbĩtĩka iria irehete hamwe timu 120. Victor Kinuthia nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kiharo-inĩ kĩa Mũthithi Kigumo nĩ kuorigi cia mũbira wa magũrũ, volleyball na handball irugũrĩirio, timu 122 igĩtanywo kũnyita itemi harĩ kwĩgangara iharo-inĩ. Mbĩtĩka ici irugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kigumo Joseph Munyoro akiuga ihinda nĩ ikinyu thirikari na atongoria manyitĩrĩre iheo cia andũ ethĩ matũra-inĩ. Tũtarũ gũthiũrũrũka gũkũ na andũ arĩa ũrathaka, nĩona kũrĩ andũ marathaka mũbira wega mũno na nĩ tũrĩ talent nyingĩ mũno. Tũhingo twarĩ cukuru wĩtagwo Maire na ngĩona kamwana ka aktaga wega mũno na gĩkĩra no nginya tũkanyitĩrĩre tondũ iheo nĩ nyingĩ ciĩ gũkũ na cingĩaga kũrorwo no nginya thirikari ĩkorwo ĩkĩbarabaria ĩkarora mwana mũnini akamenyekaga na tondũ tũragĩire gĩthomo gĩa CBC, mwana mũnini akamenyekaga kĩrĩa kĩngĩmũteithia na akageria gũteithĩrĩrio nĩ thirikari nĩgetha kĩheo gĩake gĩtikorĩre thĩ. Ayuthi arĩa megũkorwo makĩnyita itemi mathako-inĩ maya nĩ makenete makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 5 gũtikoretwo na rigiteno. Atukoretwo twina thĩna mũingĩ mũno gũkũ Kigumo, ũgakora tũtirĩ twagĩa na mathako ta maya mambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ kĩrĩa tũngĩka nĩ tũrakenera mũno mheshimiwa witũ Joseph Munyoro nĩ tondũ nĩ anyitĩte mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩgwete.
marauga riu nimekugia na kanya ga kuhuthira taranda ciao wega na nimekweherania na unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya undu umwe na ciiko cia wikinai. Oro mathako ni teithagiriria muno mbeu njithi kumeheria kuma kwa maundu ma dawa cia kulevya kuma kwa maundu mangi moru vices ta oro wa ukora kana oro wa kuingiria maundu maria mangi tondu mwanake uyu hindi ria aramenya ena muthako muthenya wa Sunday akaragwo active throughout nginya ria agakinya muthenya ucio no guthaka mubira koguo we really appreciate mathako maya ni mugututeithia tondu tutigocoka guthie kwina andu ayuthi ingi muno ni mathiaga kunyua riu no ngirora guku guo kiara no na kwina ayuthi ingi muno aingi me busy umuthi ikorwo gutie na mubira wa munyoro ndingi mangiri kundu kuraihu muno kwa turacokia ngatho muno tukamwira athie na mbere o uguo. Ligi ino igathakwo nginya muthia-ini wa mweri wa Dithemba. Mathaka kuma riu kinya mwisho wa Dithemba tondu turenda riria andu othe kinya ya nini murona jeshi no njithi me holiday magakoragwo na wira wa kuruta na tweka uguo ni tukumanyihinyihiria mieke ya gukona maundu matari mega. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Kiama kia mubira wa maguru thiini wa thĩ nikio FIFA no nyitanĩri na CAF ni mambĩkĩte mathomo ma nduku-inya kũrĩ athomithia a wĩra wa ũkũti gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ya kwambatĩria gĩkĩro kia mubira wa maguru gũkũ Kenya. Mũthomithia mũnene kuma FIFA Mohamed Basil augĩte mathomithania maya mathomo ma mokĩte nĩguo kwarahũra mathomo macio na magũkorwo marĩ na ũteithio mũnene harĩ bũrũri kuona nĩ mekũhota gũthomithia kũcange mĩtaratara ya gũkũria mubira wa maguru. Handũ-inĩ hake president wa FKF Nick Mwenda aniacoketie ngatho ni Kenya gukorwo ihetwo mweke ucio wa FIFA akiuga ni kumana na wirutaniri wa FKF hari ukuria wa kabira ka maguru guku bururi-ini. For the candidates. Well, after the completion of the course, we would like to see the member association appoint them, to assign them to deliver courses in their own countries. And this is the on-site component. And so FIFA is here with them today. And I'm very pleased that they chose Kenya. And when we offered, they have agreed to do this in Kenya because they believe that we are leading. Remember, we have trained 6,000 coaches in the last couple of years at the grassroots. Remember that we are the only country that has been having its own instructors that are approved by CAF and FIFA. Na hau mwiroreri ni tukorwo tugitirihira mohoro maitu miaraho ya umuthi gagucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku. Mohoro mangi niwona ciehanda thaa 10 o hamwe na thaa 3 ngikwenderia muthenya mwega ni Rita Kate Muthoni. Dhahabu Land Limited mena project ijero iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti orenderio na cash offer ya shiringi 250,000 buku buroti ya kuo muthi kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 177. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Muthenya wa gatatu tariki 15 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Kenneth wa Mburu Jambi kuma Imara Land Investment Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya.
Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku ma gikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wareha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discount utangitigithia. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Mishesheni ya Inooro TV. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Mwathani, Gacero,